Mwaura wa Finsco 10,000 nake we mwene arenda kuruta 5,000. Nĩ ndĩgũcoka ndĩmwĩta haha mũtũgeithie. Rĩu no indo nguoya 0719 0719 793 881. Alafu arĩa mũreka atĩ arĩa mũratuoya no wega mpini na mbeyo hau ũguo. Pin na mbeyo onwa pin sawa. Tondũ kũrabatarania kwĩna andũ maretia 0719 793 793 881. Eni nake nĩ mũheshimiwa Maathai rwama kũrĩa Naroko. Eni mũndũ atũmaka njĩra ngũmwĩta haha baadaye. Ngũmwĩta Maathai ngũmwĩta tiga ikũmaka nĩgetha ndĩkie na andũ aya othe. Eno katoma kũrue igũthiaga kwĩ Harris nĩma ũcio nake nĩ mũheshimiwa Maathai nake we mwene nĩ atuongerera 10,000 kamũringĩra karohe kega. Santi nĩ ngũmwĩta haha mũheshimiwa kuma kũrĩa Zimmerman nĩ njega nake ũmũthĩ nĩ atuongerera 1,000 tondũ tũkoretwo nake o mũthenya. Asante sana. Rĩu bishop wakwa nĩ ũkuona nĩkĩ gĩtũmire nyambĩrĩrie thaa ici tondũ nĩwona rĩu ona andũ nĩ maracomoka ũguo tondũ nĩ maramenya ndaima haha ndĩrathiĩ hana. Nĩwona kĩo gĩtũmire ngereyo. Aikia ciothe ci hamwe cia mũheshimiwa Mwaura na ciake ithano hũrĩrai kijana Msafiri hũrĩ wega 15,000. Asante. Chukeke rĩu no njoke atungatĩri githĩ tiguo ĩ no nĩ he mũndũ wa njerwo njĩte nĩ njĩru wa uji wa njĩra fi Rose oka Rose nĩ ngwĩrĩtwo ngwĩte na wĩhĩke tu mwana witũ nĩ njũĩ hĩndĩ ĩyo tũkuoyaga cianyu cia investors ndegũkoretwo akinya na tondũ nĩ akinya nyambe njoe ciake. Wow, ũkaũndengera indo haha kwĩrwo atĩa? Tarora haha Rose atũma ciringi 5,000 na tondũ gũkoretwo ekĩra na mbere tũtekũhũthagĩra rĩu ningĩ nĩ igana gũtũma ingĩ ithatũ na mbere no tũrahũthĩra 0719 na mũtige kũnegena wewe gũkire ki 793 881 gũkorwo gũkirĩte ki nĩgetha gũtikoneke ta gwathira ciana cia Ngai 793 wĩkĩrĩte 73 793 881. Yes 0719 wĩkĩrĩte ũru tacoka thutha mwana witũ kainjĩkĩrĩre ũyũ na tina ũru 0719 793 881. Nĩ egũkoretwo ekĩra ngiri 5 kũrĩa kwĩ Liz rĩu ningĩ nĩ atuongerera ingĩ ciringi ngiri 3 mũringĩre ikarohe kega. Thank you mũno Rose. Eni na nĩ endagia nguo cia andũ othe na tondũ andũ marauria kaĩ ũrĩa warĩ cukuru wa Nairobi ratuĩkire investor. Aca atũmwo nĩ Gate Path. Ithe mũtiĩ Gate Path mwanake weho wendagia mĩgũnda amũtũma 10,000 ũguo oko wĩhana nĩ ũtũmĩtwo mbia rehe tondũ nĩ ihinda rĩa mbeca. Hũrĩrai Gate Path rũhĩ rwega. Thank you. Atungatĩri ndĩ nao mwĩtĩkĩre mũrũgame mũnengere indo nĩgetha ndoya indo cianyu. Atungatĩri nyonire nĩ ingĩ biũ. Atungatĩri yothe agĩkorwo wĩ mũtungatĩri ĩtĩkĩra kũrũgama na igũrũ nginya arĩa nguonete marũgamĩte gũkũ ũguo mai maingĩ nginya gũkũ guothe mekũihũrĩte gũkũ. Atungatĩri yothe rũgamai mũgĩũkaga.
Eni. Aya. Head mau maingĩ. Na ndirakĩona magĩthĩte makĩrĩo gũkũ. Tarigwo kamariganĩrwo. Wĩra nĩ gwĩtwo. Thank you. Bishop Njoroge nako. Ndĩmuonie bishop wakwa. Ũyũ nĩwe bishop wakwa. No nĩ njũĩ nĩ ũyũ ũguo. No rĩu tondũ ndagĩkwĩra rĩngĩ rĩu thwaite tuga ngĩkwĩre. Nĩwe bishop wakwa na nĩ atũhete indo. Ndona nĩ atũtũmagĩra tungatĩri o mũthenya. Eni. Na rĩu nĩ atuongerera 10,000. Horerai mũtungatĩri Bishop Mwangi Zakayo wega. Alafu haha nĩ mũrathiĩka mũno. Ndenda kuona guothe. Mũtiga gũthiĩka ndamũthaitha. Gĩthomo gĩkĩ gĩthiĩ wega. Onake nĩ Apostle Akorino Kenya 1 Chief Commander. Nĩ egũka haha nĩ mũkũmũigua tondũ no nginya arigue ihinda rĩa kĩrĩkanĩro. 5,000 kashi. Onake nĩ mũtungatĩri kũrĩa nĩ Kiambu. Kũrĩa Kiambu etagwo Steve nake nĩ atuongerera 2,000 kashi. Nĩ mũtungatĩri Charity ũtũtũrĩte nake gũkũ nĩwe watũhunjirie mũthenya wa mbere nĩ atuongerera 1,000. Pastor Julius tukoretwo nake gũkũ nĩ atuongerera 1,500. Asante sana Pastor Julius. Ũyũ nake nĩ mũtungatĩri Kamori na nĩwe no ko ndarĩ akinya atwaragĩria na thimũ aigaga mũhũrĩre thimũ mũnjĩre kũrathi na nĩtũkwĩraga na nĩgũthiaga wega na rĩu nĩ atuongerera 2,000. Wow. Mũtungatĩri wa Nyoike wa Mũgũre ũrĩa maguta make matarĩ maraniara na matikaniara mau megũikara ũguo tũmahũthĩre biũ. Ningĩ nĩ atuongerera 2,000 kashi. Ũyũ nake nĩ mũtungatĩri Makũmbĩ mamũrirwo rĩmwe na mũtungatĩri wa Nyoike ũguo maguta mao nĩ maratwarana. Nake nĩ atuongerera 5,000 M-Pesa. Ũyũ nake etagwo mũtungatĩri Kefirio Kefara. Wow. Nake nĩ atuongerera 2,000. Eni. Aya, mũtungatĩri Sarah K. Na nĩ atũhingũria na rwĩmbo rwega mũno rũkĩria mũhunjia kana hinya mũingĩ. Nake nĩ atuongerera 20,000. Ngaithia ndamanĩjwo nĩ mũrata waku mũno. Ũyũ nake nĩ mũtungatĩri Betu wa Macharia. Nake nĩ wona nĩ atuongerera 1,500. Mũringĩre irohĩro wega. M-Pesa. Apostle. Ndona. Ũyũ nake nĩ Apostle Chris. Na Apostle Chris Bradon nĩ atuongerera 2,000. Wow. Ũyũ nĩ mũtungatĩri mũtungatĩri ũyũ atũrĩte okĩte gũkũ okaga o mũthenya no he mũthenya aratĩrire rĩa kwaurire na nĩ atuongerera ciringi 1,000 na nĩ njũĩ nĩ hena kĩoneki ara launch na akalaunch roro gũkũ Blue Springs mweri 8 wa kanana mweri 9 sorry. Na mũthenya wa Saturday twĩna birthday ya baba na mamu wao karĩa kĩrĩa karĩa etagwo Gadu ni ndora no nĩ Kiambu Road. Ũyũ nake etagwo DJ Paglas 1,000. Nĩ ndona rĩu ningĩ o mũndũ aranengera agathi agĩkorwo nĩ Akorino Kenya 1 wathi atainĩte rwĩmbo rũu rĩu nĩ mwambia kũmakia. Reke rĩu njoke he ma presenters Kajimu kawĩika mwĩna kana ngũgĩ okay. Haya tutina present onge tiga Kajimu ateme mitambo-inĩ kama gĩkoragwo kuothe rita rĩmwe naye. Aya 0719 793 938
881.